gĩthurano gĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrarĩirio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, na nĩ gĩthurano kĩrĩa aingĩ marauga nĩkĩo gĩgakindĩra kana kĩharaganie mĩthingi ya kĩama kĩu kĩrĩa kĩrathana. Nao atongoria arĩa maranyotera iturwa itiganĩte kĩama-inĩ kĩu marauga no mathabu mareka. Kama kuna mtu ambaye anaelewa siasa ya vyama nchi hii ya Kenya ni Kiraitu Murungi. Kwa hiyo uchaguzi, nafanya hesabu yangu. I'm doing my political mathematics. Governor wa Meru Kiraitu Murungi, ũrĩa mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga, arĩ na kĩama gĩake kĩa Bathi, nĩwe waheirwo wĩra wa kũnyitithania ciama 13 iria ciombire kĩama kĩa Jubilee, na rĩu arauga oĩ mĩthingi ya Jubilee ta ũrĩa oĩ rũhĩ rwake. I want to vie for one top national positions in Jubilee. Ili niwe karibu. Wakipanga jama hata ya usiku niwe na wao. Kuma o gĩthurano kĩa 2017 kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ nditi na ndiho cia kĩũteti, atongoria makĩorotana na kwaganĩra itĩo kinyagia mũingĩ-inĩ, na ti rĩmwe kana merĩ President Uhuru Kenyatta, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩu, akoretwo akĩũrio etie gĩthurano no akaunĩra maitho mbũkĩrĩra icio. Watu wakizozana nyumbani ni vita kubwa kuliko kupigwa na watu ya nje. Tuache shuki kati ya sisi wenyewe. Tujipange kana tiguo. Na mwa kwevagane moko vago. Mwa kwevagane moko katia? Ni moko vago. No era itune kwenda nilia guwaya. Oro chine wakira. Ore nilia mwodo shioge guwaya. Na tokia maine ya togoria ya matanyite kuga ya president. Ede ni kinyagia utogoria ine wa gitarugi ya gatakate kafururi. Kwani Uhuru Kenyatta diadamaliza kazi kwa siku moja? Tukubaliane Uhuru Kenyatta tumuketishe chini. Kama viongozi, tumaliza ile kazi imebaki. Na ile hataweza, Kiraitu na wale wengine tutabaki, tuendelee na hiyo kazi. Athiriti a president makoretwo magikinyereria te President Kenyatta, niwe ugakorwo arĩo mũtongoria wa kĩama kĩu, kinyagia rĩrĩa akenda kwĩyeheria. The fact that he will stop being president does not mean he stops being the party leader of the Jubilee Party. Riri na wale manyitaga baru munini wa mũtongoria wa kĩama kĩu, ũrĩa nĩ munini wa President William Ruto, makoretwo makiuga matamu ma wathani wa kĩama kĩu rĩu mabatiĩ kũnengerwo Ruto. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.